Niĩ ndĩrakena nĩ gũkorwo ngĩmenya atĩ nĩtũnyitanĩire wega, ngona ndũmĩrĩri nĩ ũrathiĩ na mbere na gũtũma na ũgakorwo ũkĩũria ciũria nyingĩ, na no nyende ona ũhũre thimũ ũrie kĩũria gĩaku ĩmwe kwa ĩmwe, nĩ ũgũkorwo ũgĩcokerio, na mũno makĩria no nyende ũkorwo ũkĩamũkĩra ũrĩmi to wa indo iria twakorire atĩ mbembe, mboco na ona gũkĩrĩithia ng'ombe harĩa. Nĩ tũgerie indo nyingĩ tondũ mĩgũnda no gũkundera ĩrakundera rĩ, na nĩtwambe tũmenye Bwana Abraham, mĩgũnda bũrũri-inĩ witũ ndĩrathiĩ ĩkĩongererekaga. Na nĩ ũndũ tũkoretwo tũkĩarĩrĩria mũno tabarĩra-inĩ ĩno, na no twende kũmenya itunda rĩrĩ rĩrabatara mũgũnda ũikara atĩa, kana we hihi wanjirie na ha na rĩu hihi wĩ ha? Itunda niĩ ngĩambĩrĩria kũrĩma ndambirie na 2 meter square. Thĩinĩ wa 2 meter square ĩyo ngĩhanda itina 10. Ndahanda itina icio 10 ciakũra niĩ ngĩambia kũrĩa, ngĩcoka ngĩtua arĩa suppliagĩra mboga, ngĩanjia gũtua tũnini ngĩmatwaragĩra ta ruga ici ũigue, ta ruga ici ũigue. No kũrĩ andũ a Uganda maikaraga Runda nĩ maciũĩ mũno, nĩ metagia mũno ona makeraga arĩa angĩ, rĩu nginya ngĩgĩa na customer makĩanjia kũnjĩtia, ngĩanjia kũmatwara. Koguo itirabatara atĩ mũgũnda mũnene, no ũrĩa thoko yaku ĩrathiĩ ĩkĩnenehaga na noguo ũrathiĩ ũkĩandandũraga mũgũnda. Na ngona ciũria nĩ cianjĩtie kũingĩra, na arĩmi marenda gũkorwo makĩmenya itunda rĩrĩ nĩgetha rĩkorwo rĩgĩkinya rĩkorwo rĩna riri ũrĩa rĩ, ĩkai matunda maku ũrĩmaga atĩa, hihi nĩ njĩra irĩkũ ũkoragwo ũkĩrũmĩrĩra, nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ũrũmagĩrĩra nĩgetha rĩkorwo rĩna riri ũguo? Ũndũ wa mbere ndathimĩrwo tĩri, ndamenya kĩmĩko iria irĩ thĩiniĩ, nĩmenyaga ũrĩa ngũciĩka nĩgetha ndĩcicokie, ta nitrogen, phosphorus, nĩ ngũmenya mahuti marĩa ngwĩkĩra. Rĩu ningĩ ũndũ ũngĩ nĩ rĩendete compost manyua mũno, ti ũhoro wa makĩmĩko. Compost nĩ rĩendete mũno tondũ ũngĩhũra kĩmĩko mũno nĩ rĩagaga cama, nĩ tondũ wa taste ĩrĩa ya kĩmĩko rĩ, ĩkanina original cama warĩo ũrĩa original, rĩu ũkaigua rĩna taste. Na ũranjĩra ona arĩa makũgũragĩra kaingĩ kaingĩ magũraga nĩ ũndũ wa cama ũrĩa magũraga nĩ ũndũ wa cama ũcio, arabu makaraikia kũmenya niĩ ndihũthagĩra makĩmĩko, tiga no ngorirwo biũ nĩ ndaremwo nĩ ũrĩa ngũmĩthondeka yagĩre, no mwena wĩgiĩ kũhanda hũthagĩra compost manure. Nĩ twaria hau ũhoro wa kũremererwo, tondũ rĩmwe mũrĩmi nĩ akoraga nĩ arabatara kũhũthĩra chemicals. Hihi nĩ ta mĩrimũ ta ĩrĩkũ ũngiuga ĩkũgũmagĩra ũkona nĩ ũkũhũthĩra, no ũkũhũthĩra na gĩthimi kĩrĩa kĩagĩrĩire? Mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ ĩremaga mũno nĩ ta ĩyo early bright na late bright, icio nĩ iticaga mũno ba mĩrimũ ya heho ĩyo nĩ iticaga kidogo, na ũngĩhota rĩu kũmĩhũra mahuti, ta kwĩ mahuti ningagia guo ngaringia ngaiga, wahota kũmĩhũra nĩ ũkũgirĩrĩria. Na na njĩra nĩ ũkoragwo ũkĩthomithia arĩmi, nĩ ũkoragwo ũkĩmonia ona ikundi cia anake, na no nyende twarĩrie ũhoro wa anake, mbeũ njĩthĩ, twarithia boda na airĩtu arĩa me saloni-inĩ, acio nĩo maugaga niĩ ndĩna wĩra. Ũranjĩra atĩ no mathondeke mbeca ona itunda rĩrĩ ona marĩ mawĩra-inĩ marĩa mangĩ? Nĩma nĩ ũgũthondeka, tondũ one thing itunda rĩrĩ ndũrĩtindaga ho rĩrorete ũguo atĩ nĩ ũrarĩma itunda rĩrĩ. Wona warĩhanda, bata nĩ ũrĩa mũgũnda waku ndũkagĩe ria, na ndũkĩhandaga na ria rĩgatũra rĩmerete hĩndĩ ciothe. Ũkũrĩrĩmĩra mũthenya ũmwe, ria rĩgacoka rĩngĩ o 2 weeks, ũgacoka hau o 2 weeks kũrĩrĩmĩra. Rĩu no kũhĩtũkĩra ũrĩhĩtũkagĩra ũgĩthiĩ wĩra waku, kũrora kana he deficiency imenyitĩte, he thĩna ĩnarĩo, ũgĩthiĩ wĩra waku ũgacoka. Rĩu rĩo nĩrĩo rĩrĩkwĩraga ndĩrenda ona, ũkarĩthondeka, ndĩrenda ona, ũkarĩthondeka, na tio mũthenya o mũthenya ũguo rĩtingĩgiria ũrute wĩra waku. Na ndũmĩrĩri iria ndĩrona ndirerwo irakorwo ikĩingĩra hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ atĩ itunda rĩrĩ rĩkoragwo rĩkĩoya ihinda rĩigana atĩa kuma mũthenya ũrĩa na tũtaraga ihinda rĩrĩa kuma wahanda kinya rĩrĩa ũkanjia gũtua itunda rĩaku rĩa mbere? Ĩ, waharĩria natharĩ yaku wega, ũthondekete mbegũ, wona warĩhanda nĩ rĩkũnini 8 to 10 days rĩgerminate. Wona cia germinate, ikũnina 25 days ũrĩ transplant tware mũgũnda. Wona watwara mũgũnda, rĩkũnina 85 days wambĩrĩrie kũ harvest. Nĩ tũmenye itunda rĩa mbere nĩ rĩakũra na nĩ ũgitĩire mĩmera na nĩ ũgitĩire mũmera waku kumana na tũtambi. Na tũkĩaria ũhoro wa tũtambi haha, nĩ twendaga gũtĩtĩrithia atĩ ti tũtambi tuothe tũkoragwo tũkĩhũrana natuo. Aca. Na no nyende twambe wambe ũhutie hau, we wĩ ta mũrĩmi wa maũndũ ma mĩmera ĩno, nĩ hihi we nĩ umithio ũrĩkũ wonanaga na tũtambi, na rĩrĩa ũrera arĩmi matige kũhũthĩra chemicals nyingĩ, matige gũtũmĩra ndawa ici cia nduka-inĩ nyingĩ, nĩ umithio ũrĩkũ wonanaga na tũtambi? One thing, mwena wa pollination nĩ ũngĩhũra ndawa nyingĩ nĩ ũkũraga njũkĩ na gwĩ tũnyoni tũtwaraga pollination, nĩ ũkũgiria tũke matunda-inĩ maku, njũkĩ nĩ ũgũciũraga mũno na pollination nĩ ĩkwaga. Rĩu ningĩ ndawa cia tĩri-inĩ ta mĩnyongoro ĩno wonaga ĩgĩthiĩ kũu, mĩnyongoro ndĩkoragwo ĩ mĩũru, ona ndĩrĩ handũ ĩhutanagia na mũmera. Mĩnyongoro ĩyo nĩ gũthondeka ĩthondekaga tĩri, tondũ tĩri ona rĩrĩa ĩrathondeka mĩrimũ ũguo mĩhunguru ĩyo, mĩri nĩ yendaga rĩera, na no ũhande mũgũnda waku Wonage mĩmera yaku hĩndĩ ciothe ĩraciĩ nĩ gũkua ĩrakua, ndĩrakũra ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ tĩri ũcio ũmĩte ũkanyitana, mũri ũkaga rĩera. Rĩu tũmĩnyongoro tũrĩa rĩrĩa tũragera kũu rungu tũkĩrĩaga ici organic matter ici iraitĩka thĩ rĩ, twathondeka mĩhunguru ĩyo rĩ, rĩera rĩkaingĩra, mũri ũkona rĩera. Kaingĩ haha marĩme ũrĩmi ũrĩa wa kĩmerera, kaingĩ kaingĩ tũkoragwo tũgĩcokia thumu, nĩ ũkoragwo ũgĩteithĩrĩria mĩmera to gũkũmĩhe kĩrĩa ĩrabatara, ona gũthondeka tĩri, ona gũthondeka tĩri. Na ũranjĩra atĩ ona ndona nyoni kũrĩa tihũrana na ciothe. Ĩ ti ciothe ũkũhũrana nacio. Tũnyua njui kwanza tũu nĩ no thonjo na mĩthũ, no thonjo na mĩthũ, mĩthũ ĩyo nĩ mĩteng'erie biũ, mĩteng'erie biũ. Na niĩ ngĩrora itunda rĩrĩ, ngĩrora itunda rĩrĩ na ndĩrona nĩ itunda rĩrakorwo rĩkĩgucĩrĩria ona mĩthũ ĩyo na rĩkagucĩrĩria kinya nding'oing'o. Na he itunda haha ndĩrona ihutie, na no twende tũtarĩrie itunda rĩrĩ nĩ kĩĩ rĩrĩ tũrĩte, na hihi wĩkaga atĩa nĩgetha kũgitĩra itunda rĩrĩ rĩaku? He kanyamũ kamwe kabito gating'oing'o ka nĩ karĩtambaga mũno, nĩ gating'oing'o kanini, ti ting'oing'o atĩ nene, nĩ kendete gũtheca itunda rĩrĩ mũno. Na rĩu ona karĩthece kaingĩra nĩ kũbutha rĩbuthaga, na no gathece ge kanini gacoke kanyitane, thĩinĩ nĩ kũma komaga, no igũrũ ũrona ge kega, no thĩinĩ nĩ koma, no thĩinĩ nĩ karĩega gathira, thĩinĩ nĩ karĩega gathira. Ĩĩ rĩu ona ũngĩgatinia ndũrĩ kĩndũ ũngĩkora thĩinĩ. Na ngona ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ biũ, na ndĩrerwo ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ biũ, nĩ ũndũ wa mathaa tũtigũkorwo tũgĩcokia, na tũgũkorwo tũkĩmahe namba yaku, nĩ tũkũmenya ũrĩa mangĩnyitanĩra nawe. Na no twende twarĩrie andũ arĩa me kũrĩa icagi-inĩ, arĩa mĩgũnda yao nĩ kũndera ĩrakundera, na twakorwo twagwĩta tũkũmeka atĩa mũndũ wĩna ga kitchen garden kanini angĩhota atĩa gũthondeka kamũgũnda gake wega, akorwo akĩhanda itunda ta rĩrĩ, kana hihi nĩ mboga ta ĩno tũkũmĩta mboga, akorwo ĩkĩmũhe mbeca gwake mũciĩ, na ĩkĩmũhe gĩa kũrĩa, na ĩgakĩhota nginya gũkĩmũteithĩrĩria akĩgũre tũindo tũtũ tũngĩ twa nyũmba. Itunda rĩrĩ ũngĩenda gũthondeka mbeca narĩo wĩna kamũgũnda kanini, rĩtihandagwo gũkũ gatagatĩ, gũkũ raini-inĩ ũguo ya mũgũnda raundi yothe ũguo, tondũ nĩ itunda rĩaramaga, nĩ rĩthiaga almost half a meter kwarama, na kũraihu nĩ rĩthiaga almost 800 millimeter. Koguo nĩ rĩrarĩa handũ hanene. Koguo kũrĩa raini-inĩ ũngĩrĩhanda ũguo na ũratigithania na 600 millimeter kana futi 2, inyamũ rĩu nĩ ũkũhanda raini ũguo, na nĩ ũkũhanda itina nyingĩ mũno kũu raini-inĩ, na nĩ itunda rĩrũgamagia rĩtigũaga. Atĩ ũrĩa ũgwetha mĩtĩ ũtire ta nyanya ona gaciara, na nĩ gaciaraga mũno tondũ gĩtina kĩmwe ũguo gĩciarĩte nĩ ũkũruta tũtunda between 50 na 80. Na tũtunda tũtũ wendagia atĩa hihi rĩrĩa ndoka rĩu nyitĩte matunda matatũ haha, hihi we ũnyitanĩte kĩ, ũnyitĩte mbia cigana kana mathimagwo? Ũnyitĩte matatũ ũguo nĩ ciringi kĩbaũ, ciringi 20, na ũngĩũka na kiro nĩ ngũkwenderia 60 80, between 60 na 80. Ici nĩ mbeca tũrarĩrĩria ũhoro wacio, ici nĩ mbeca nyitĩte, na nĩ tũkwenda mwĩroreri witũ akorwo agĩthondeka mbeca. Ta mwĩre tũgũthondeka mbeca atĩa ũrĩmi-inĩ, na nĩ twarĩrie mbeũ njĩthĩ, nĩ twarĩrie atumia, nĩ twarĩrie thirikari ciothe. Hĩndĩ ĩno tũrauga atĩ ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa bũrũri wa Kenya rĩ, nĩ ũrĩmi ũranjĩra to ũrĩmi mũnene, ta nĩ tũmarĩrie hihi. Ũrĩmi to nginya atĩ ũrĩme ũnyite maĩka maingĩ atĩ nĩgetha wone mbia. Ũrĩmi ona no ũrĩme kanini we ũtarĩ na mũgũnda, no ũnyite kamũgũnda kanini no hote gũkarĩma. Kũrĩ ũrĩmi ũngĩ tũrĩmaga nginya rĩera-inĩ wĩtagwo hanging garden. Koguo ndũngiuga atĩ ndũkũhota kũrĩma, nĩ ũkũhandĩrĩra kĩngĩhana haha wohe rwaya, woe tũcuku tũtũ twa kiro 4, ũtwĩkĩre tĩri, ũcurie raini ya mbere, ũcurie raini ya kerĩ, ũcurie ya gatatũ, na ũkorwo wĩna mũgũnda mũnene mũno tondũ 5 meter square kamũgũnda kau ga hanging nĩ kamũgũnda kararĩa just to 1.5 foot kwambata ũguo. Koguo wĩna 5 meter nĩ ũkuona nĩ ũkũhanda tũmĩgũnda tũingĩ mũno, na nĩ ũkũhota gũthondeka mbeca. Na tũthiĩ na igũrũ, na tũthathiĩ na igũrũ, tũtirathiĩ twaramĩte. Ũranjĩra to nyũmba tũratwara na igũrũ, to nyũmba. Na ngwenda kiugo gĩaku kĩa mũico nĩgetha tũgũkorwo tũkĩmahe ũrĩa mangĩkũnyitanĩra, ũrĩa mangĩgũcerera, na tũgũkorwo tũkĩmarĩria ona nĩ tũkũmarehe mũgũnda. No nyende ũmarĩrie, ngwenda warĩrie mũrĩmi mũthenya wa ũmũthĩ ndaramenya gwĩka atĩa, ena kamũgũnda kanini, ta mwarĩrie na mũgucĩrĩrie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ akorwo akĩrĩma itunda rĩrĩ. Mũrĩmi ũngĩkwĩra we wĩna kamũgũnda kanini ũrarĩma, kamũgũnda kau gaku ti kanini, tiga gũkaira ũguo ũrona atĩ ge kanini ũkairage. Ũcio nĩ mũgũnda mũnene mũno tondũ tũthomithĩtio kũrĩma ũthĩ tu, no rĩu nĩ tũrahota kũrĩma nginya igũrũ. Ge kanini nĩ ũkũrĩma ũhũnie gwaku mũciĩ, na ũhũnie neighbor ũcio mũriganĩtie nake, tondũ mũhandĩre waku ũrĩa ũkũhanda ndũkahande atĩ ũrĩa we ũĩ kũhanda, etha expert ũrute wĩra nao, na ũhote gũkorwo ũkĩmenya tĩri ũcio waku wĩna kĩ, na makĩria mũno kuongerera organic matter, compost manure. Na nĩ ngatho cia mwanya na wauga tondũ we wĩ expert, tũgũgwĩta mũtaaramu wa ũrĩmi ta ũyũ wa Entula, na tũgũkorwo tũgĩkũrehera arĩmi aingĩ na arĩa othe mangĩkorwo makĩenda kũrĩma ona indo nyingĩ, ona wanjĩra wĩna habo. Ĩĩ nĩguo. Wĩna nyeni iria cia kienyeji. Nyeni cia Na tũgũkorwo kienyeji cia tũgĩcera ona mĩthemba yothe. mũgũnda-inĩ waku, na mũrĩmi ũngĩ wothe ũngĩkorwo na ona ũguo ũranjĩthire, ona mũrĩmi ũngĩ ũngĩkorwo anyonaga o haha na no ende gũka haha Nĩguo. atũtarĩrie kĩrĩa arĩmaga. Tũgacokia ngatho mũno. Na mwĩroreri wakwa, ta ũguo waigua bwana Abraham auga atĩ ũrĩmi to kinya ũkorwo na mũgũnda mũnene, no ũkorwo na kamũgũnda kanini, no ũkorwo ũgĩka maũndũ manene ta ũguo aranjĩra. Na nginya onawe ũngĩkorwo o harĩa wĩnyonagĩra o harĩa mũciĩ na no wende gũkorwo ũikarĩire gĩtĩ gĩkĩ enakĩo haha, nĩgetha ũke ũtare arĩmi angĩ kũrĩma ũrĩa kwagĩrĩire, taranĩria na ithuĩ. Nĩ ũkuona namba itũ harĩa Facebook-inĩ na nĩ ũgũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ, tũkorwo tũkĩgacĩra ũrĩmi-inĩ hamwe. Niĩ njĩtagwo Mũciri FM, mũrĩmi digital. Tũthiĩ na mbere na kũrĩma ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha tũgacĩre mũhuko. Ũrorĩma gũkumia.